Thutha wa kũrĩkia icera rĩake rĩa thikũ inya gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, umuthi munini wa mutongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ambire hema ciake cia kĩũteti kaunti-inĩ ya Gĩthii kuha mũingĩ wa gũkũ ũkamũnyita mbaru hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Harambee! Harambee! Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kitutu Chache ya rũgongo na Kitutu Chache ya mũhuro, ndũmĩrĩri ya Ruto yuma oro ĩmwe tu, mũingĩ ũkageria ũtongoria wake gĩturwa-inĩ kĩa president, nake nĩagacokia guoko na njĩra ya kũrurumũra ũtonga wa bũrũri. Kenya hii, wananchi wa Kenya hawataki kuambiwa ya jana na juzi. Hawa vijana hawataki kuambiwa hadithi, hawataki kuambiwa historia, hawataki hekaya za Abunuwasi. Hawa vijana wanataka ajira, wajipange, wasimamie familia zao na waende mbele kama Wakenya wengine. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 gatagatĩ ga kura 546,686 682 iria ciaikirio kaunti-inĩ ĩno ya Gĩthii, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ahotire kũmatha hakuhĩ nuthu ya kura ici. Icera rĩa Ruto rĩkĩrongorerio kũmatia gĩkabu gĩake hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. Kazi ya hawa watu wengine hawa, mimi nashindana na wao. Yule alikuwa prime minister, yule alikuwa vice president, yule alikuwa deputy prime minister. Kazi yao hapa Kisii iko wapi? Kama jamii ya Mkisii tumesimama katikati ya chama ambayo iko Kenya mzima na ni chama cha UDA. Gĩtambũrũkia kĩoneki gĩake kĩa president Ruto nĩoririe mũingĩ ũgathukĩra atongoria kura kũringana na wĩra ũrĩa marutĩte ĩndĩ ti na mĩthingi ya gĩkabira. Mjue ya kwamba tumewashinda na akili. Hawana mpango, hawana sera, ndio wanaendelea na mambo ya mafujo. Lakini tunawaambia Kenya imebadilika. Icera rĩrĩ no rĩũkire na ciĩranĩro kĩondorita Ruto akĩranĩra gũkamũrĩka mabataro ma mũingĩ wa kaunti ĩno na mũno makĩria arĩmi angĩkaiyũkia ũhotani. Nyinyi watu wa Nyantrago na hapa Nyaribari Chache, mnataka tuendelee kupanga na huko juu mungojee hapa chini, ama munasema tubadilishe tuanze na hapa chini safari hii? Ihinda-inĩ rĩu Ruto nĩakinyĩrĩirie ihinda rĩa gũcenjia gatiba nĩ rĩhĩtũku na nĩkĩo mekĩrĩire mĩbango ya gũteithia mũingĩ, haha akĩng'ethera mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũrĩa ũkoretwo akiuga mĩhang'o ya ũcenjia wa gatiba no gatithio tu ĩkĩrĩtwo. Hebu nione kura ya Azla hapa, nione kura, nione kura ya Azla. Tuko pamoja. Harambee! Nataka tumwambie Matiang'i tukiwa hapa Kisii, uache kiburi na uache kupiganisha wa Kisii na kabila zingine za Kenya. Muthenya wa rũciũ Ruto akambĩka kambĩini ciake mwena wa Ikamba-inĩ agĩtabania mĩcemanio matũũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Makueni mbere ya gũtambũrũkia kĩoneki gĩake kũrĩ aikia kura kaunti-inĩ ya Turukana mũthĩ wa gatano. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.